Ona thengia wa kĩo kĩa arĩmi aya gĩa gũtungata mĩgũnda yao, mũico mũico mahota gũcoka mĩhuko yao kũgũra irio. Nĩ thutha wa mĩgũnda yao gũtharĩkĩrwo nĩ nũgũ iria itarĩ kĩndũ iratigia na iria itarĩ ngũrũ iratiga ciananga. Tũragetha itarĩ ngũrũ tondũ okorwo nĩ irigũ rĩ mũgũnda rĩtikinyĩte gwĩka ũũ gũkũra, no ũgatinirie ũthiĩ ũkaige mũciĩ tondũ no ũgũgakora ge karĩe. Tondũ ndahandĩte mbembe na irĩaga mbembe. Rĩu nĩ ndĩramaka tondũ haha nĩ ha neighbour, koguo no kahinda gothe ingĩgĩkinya gwakwa. Kwa ihinda rĩa ciumia ithatũ rĩu, aikari aya a matũra ma Mũgũga na Gatuanyaga marauga makoretwo makĩrorera magetha mao makĩũrĩra na o gwakĩa mararoka gũtara hathara. Ciũkaga igatu ikoina mbembe ona ti ngũrũ igathũkia. Rĩu ta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ niĩ ndirĩ kĩndũ ndagethire tondũ ciothe nĩ ciarĩ. Ĩĩ nĩ tũkũhũta. Tondũ cingĩũka irie ciothe rĩ, no tũtirĩ na gĩa kũhe ciana. Aikari aya marauga macũngĩrĩirio kũhũthĩra mathaa mao kũhĩtana na nũgũ ici nĩguo magerie kũhonokia kĩrĩa kĩnini gĩtigarĩte. Ta rĩu nĩ nyingĩ mũno iratũkora nginya mũciĩ. Okorwo gwĩ kanyamũ ke mũciĩ ta karigũ ũguo, ciũkaga cioete. Akorwo nĩ gakorobia, nĩ kababaĩ, ciũkaga cio, tuonaga ĩhĩtũkĩte yoete, ihaicaga nginya kĩrĩa nyũmba igũrũ. Ihoya rĩao rĩu nĩ kũrĩ thirikari ĩigue kĩrĩro kĩao na ĩmateithĩrĩrie kũingatithia nũgũ ici. Ũhoro wa therũ nĩ tũribotaga, no gũtirĩ mũndũ ũrĩ wacugurika nacio tondũ cituĩkaga ciumĩte Nderemonte, igatuĩka rĩngĩ ciumĩte Thika River, rĩu tũtimenyaga kũrĩa ciumaga. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.